Nĩgetha tũhote kũmenyithia mwĩroreri ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo ũcemanie na mwandĩki witũ wa mohoro wĩtwo Francis Gacuri. Gacuri, Gĩthumo kwerwo atĩa rũcinĩ? Gĩthumo ti kũũru na nĩ kũhoreru oro wega. Nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya ũikia wa kura ĩthiĩte na mbere. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua kanegene kanini hau thutha wakwa nĩ tondũ kũrĩ na andũ mambĩtie kũrehe ngucanio kidogo, tondũ nĩ marauga atĩ mĩhang'o ĩno ya gũikia kura nĩ ĩrathiĩ kahora mũno, koguo nĩ marenda yongongererwo mayũ kidogo nĩgetha makĩhote gũkĩambĩrĩria gũgĩikia kura. Na mũraini o ũrĩa ũrakĩona gũkũ nĩ mũraihu mũno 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 makĩria, na andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie kuma mathaa ma thinacara cia rũcinĩ rĩrĩa ceceni ciambĩrĩirie gũkĩhingũrwo. Na nĩ ũrakĩona gũkũ tondũ kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩkoragwo na andũ arĩa aingĩ mũno arĩa marahũranĩra tigiti ĩno ya ODM. Kũrĩ na ũhoro ũcio wa atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩnyitĩra tigiti ĩno nĩ ta agĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩcigo kana kĩhĩtahĩtano kĩa mbunge, kĩa ũgavana, gĩa seneta na itĩ cia wodi iria tũkĩerekeire gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Nĩkĩo ũrakĩona gũkĩrĩ na mĩhang'o ĩyo na gũkĩrĩ na mayũ mau ũrakĩona andũ makĩrĩ namo, no maũndũ mothe nĩ mahoreru na ona waigua gũkĩgĩa na kũhũyũka kũu kana kũnegena kũu gũtirĩ na bunjo ona hanini, maũndũ nĩ mahoreru. Na material icio cia gũikia kura ciraire thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Gĩthumo. Nĩ ũkũririkana mũthenya wa iyo nĩ kwarĩ na mũhuhu atĩ kũrĩ na material ciyĩtwo na ona hihi cia gũkorwo nĩ ciambĩtie kũmakwo nĩgetha gũikĩria andũ angĩ kura, no tũgĩkinyĩria haha nĩ atĩ mĩhang'o ĩyo ya ũikia wa kura nĩ ĩbangĩtwo o ũũ wega na maratathi mau makĩraire ceceni ya borithi. Na ndiũĩ kana Njoroge nĩ ũkĩnjĩtĩkĩria njarie na andũ erĩ atatũ haha ndĩkĩmorie marakĩigua atĩa, onakorwo matigũkĩaria na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, tũkĩmorio tu na Gĩthweri kana makĩharĩirie atĩa na hihi meciria mao nĩ marĩkũ megiĩ maũndũ maya ma ũikia wa kura. Na reke njarie na erĩ atatũ haha ũguo njigue ũrĩa mekuga meciria mao nĩ marĩkũ. Labda utuambie tatizo lenu ni nini? Kwa nini nasikia mnalalamika kidogo? Tunalalamika sababu tulikuja hapa saa 11 asubuhi, ballot boxes zimekuja hapa kitu kama saa 3. Hadi sasa tuko kwa mlolongo, hatujui tunaweza kupiga kura saa ngapi na tumeacha kazi zetu. Wengi wetu hapa tumeandikiwa na Wahindi na tutafukuzwa kazi. Watu wanapiga tu kelele hapa mbele, mara itangi mimi ofisi, mara nini, hawajaanza. Sasa sijui wanafikia nini, sijui kama wanataka kuiba kura ama wanataka kufanya nini. Wana vile iko hapa hawa wenye wanapiga kura wanasema ati wanaangalia mpaka kwa simu kama iko, ati kama kuna upige kura. Hiyo malalamiko yetu ya kwanza. Alafu ya pili, hii laini inaenda polepole, inaenda polepole na tuliamuka saa 6. Alafu Jawuoro versus Jakuo, versus Jakuo. Hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo ni kumaanisha mwizi tunatoa nje tunaingiza Jawuoro. Mchoi. Tunaingiza Jawuoro. Jawuoro anaweza nyima wewe lakini hawezi iba wewe. Anaweza nyima wewe lakini hawezi iba wewe. Hawezi iba wewe. Sasa akimsema Jawuoro versus Jakuo. Jawuoro versus Jakuo. Jawuoro versus Jakuo. Sasa tunatoa Jakuo nje tunaingiza Jawuoro. Sasa Jakuo ni nani na Jawuoro ni nani? Jakuo mwizi. Mwizi. Sasa hiyo ndio jina. Jawuoro versus Jakuo. Sasa tunatoa Jakuo, sasa tunaingiza Jawuoro. Asante sana. Asante sana. Ndĩraga gĩthĩnji no ũrakĩigua no ndĩragĩthoma gũkũ maũndũ macio megiĩ Jawuoro na Jakuo ũyũ. Ndikĩũĩ kana we nĩwakĩnyita kaũndũ no ngũkĩhoka nĩwakĩnyita. Nĩtũgũkorwo tũgĩkwĩra maũndũ mangĩ maingĩ na tũgũthomithio nawe na eroreri aitũ Inooro TV nĩgetha makĩigue kana nĩmegũgĩthoma ona rũthiomi rũrũ rwa na gũkũ. Na itanakũrekereria Gacuri, nĩngwenda tũririkanie nĩa mararũĩrĩra gĩturwa kĩu kĩa gavana mwena ũcio wa Gĩthumo. Gũkũ kĩhĩtahĩtano kĩa gavana nĩ gĩkari mũno mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa gĩthĩnji tondũ kũrĩ na ahũranĩri mũgwanja maingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, no rĩu mbarathi nĩ ithatũ iria ciragĩtwarana mũno, na mbarathi ya mbere nĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ nĩwe wĩtagwo Jack Ranguma. Ndikĩũĩ kana nĩwe ũragĩtwo Jack ũyũ kana nĩwe ũragĩtwo Jack ũyũ, nĩgũkorwo ngĩkwĩra kahinda gatarĩ kũraya. Na wa kerĩ nĩ Senator Anyang' Nyong'o. Senator nĩ ũkũririkana nĩ erĩga kuga nĩ ekũruta ngũbia ya ũseneta na akorwo agĩcarania na ngũbia ya ũgavana, na harĩ na mũthuri ũngĩ ũretwo Dr. Hezron Makobeo. Acio atatũ, icio nĩcio mbarathi iria cirĩ mbere thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa ũgavana. Kũrĩ na itĩ 7 cia mbunge cirarũĩrwo na kũrĩ na itĩ kĩhĩri cia MCA. Koguo nĩ tũkiuge kĩrĩa kĩrĩ na thing'a mũno nĩ gĩkĩ kĩa ũgavana, na nĩ ũkĩona nginya ona andũ mĩario ĩrĩa makĩrĩ nayo haha ũguo, hau nĩho ũrona makĩingĩria ũteti mũingĩ mũno na makiuga gĩtĩ gĩkĩ no mũhaka gĩkorwo gĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũndũ wa Gĩthĩnji nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhũngagĩra nyingĩ makĩria nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa magĩikarĩte gũkũ mwena wa Gĩthumo. Asante sana. Ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro Francis Gachuri arĩ mwena wa Gĩthumo, na naguo nĩ anjĩtie nginya kũmenya Kĩnjaruo no kona niĩ nĩ agathomithia. Rĩu ndĩrenda kuma kũrĩa Gĩthumo njoke gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgũcera guothe, gũtirĩ kũndũ tũtagũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Monica Kagoni arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Monica, nĩ tũkwarĩtie rũcinĩ na wanjĩra andũ nĩ meyumĩririe mũno na manjia gũikia kura. Nĩ kaũndũ karĩkũ kerũ ũmathĩte kuma rĩrĩa tũkwarĩtie nawe rũcinĩ, Monica? Awe na ngoro nĩ ũranjigua, nĩ kaũndũ karĩkũ ũmathĩte kuma rũcinĩ nginya rĩrĩa tũkwarĩtie? Ngwĩciria Monica nĩ tũrageria kũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Monica Kagoni. Monica, nĩ ndĩrakuona, angĩkorwo nĩ ũranjigua, nĩ kaũndũ karĩkũ ũmathĩte? TV toguo Gĩthĩnji wa gwetania atĩ nĩ ma tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kaunti ĩrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere atĩ ĩna kura ĩtanyihĩire 1.2 mirioni, na nĩ kaunti ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩgĩkĩra ũritũ, kana nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirekĩra ũritũ thutha wa President Uhuru Kenyatta. Toguo ngũkũmenyithĩtie hau kabere nĩ atĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kĩrigiti Stadium, harĩa ũikia wa kura already nĩ wambĩrĩirie kana nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria, na andũ nĩ mambĩtie gũikia kura na gũcagũra atongoria arĩa mekwenda gũkorwo makĩrirũkia bendera ya Jubilee. Na toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ ũikia wa kura already nĩ wambĩtie, nĩ wambĩrĩirie, na hihi no tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa POs kana arĩa marũgamĩrĩire ceceni ĩno ya gũikia kura ya Kĩrigiti, nĩgetha atũmenyithie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Karibu sana. Hihi no ũtwĩre, wambĩrĩrie na gũtwĩra ũrĩa wĩtagwo, na kana hihi maũndũ nĩ ũrona magĩthiĩ na njĩra ĩgwete maringithanĩtio na mũthenya ũcio ũngĩ kĩthurano gĩkĩ kĩrĩga gũteanĩrio? Na tukĩringanĩria na mũthenya ũcio ũngĩ, rita rĩrĩ kwĩna mũbango mũno, tondũ ma POs, clerks othe nĩ mekwĩharĩirie in time, na tũraire kũu tũkĩharĩria nginya rũcinĩ. Koguo kuma na mũbango ũngĩ consider last time gũtiarĩ, tondũ ona tũkinyire tene gũkũ na ona transport ndiuma na thĩna. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwako mũkĩamũkĩra materials kana indo cia gũikia kura ta maratathi na mathandũkũ mũcereirwo mũno. Hihi ũmũthĩ nĩ mwamũkĩrire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na hihi nĩ mwamũkĩrire maratathi maiganu ma gũikia kura? Kenjuge maratathi nĩ maingĩ mũno ũmũthĩ, na andũ nao no meyumĩrĩtie mũno. Koguo government, thirikari nĩ ĩgeretie, Jubilee nĩ ĩgeretie kuongerera maratathi o ũrĩa kwahoteka, na andũ nao nĩ metĩkĩrĩte kumĩra ũrĩa kwahoteka. Koguo ũmũthĩ tũtirĩ na kĩeha kĩa maratathi atĩ makĩaga ma MCA kana mao mekuo. Andũ matikamake, tũgwĩkia nginya thaa 11. Ndona mwambĩrĩria cereirwo hanini. Gĩthurano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kana gĩbangĩirwo kwambĩrĩria thaa 1 kĩrĩkĩrĩre thinacara. Ndona mwacererwo na ndagĩka cigana ũna. Hihi nĩ thĩna uma kuo, na hihi gũcererwo kũu nĩ gũgũcũngĩrĩria ma gũikia kura? Tũtitanyĩte kuongerera mathaa, no nĩ tũreciria kĩrĩa gĩtũmire, tondũ nĩ tũkwĩharĩirie tene na mbathi ciuma kuo, no mbathi ĩrĩa tũkũheaga okorwo nĩ ya Kĩrigiti ĩragĩthiĩ nginya rĩa baina kũrĩa kũngĩ, ũgakora rĩu kũrĩ ona mĩbango ta ĩyo na indo iria irakĩrutwo, na kũrĩ na mĩbango ya kũbangĩrwo thigari arĩa mũgũthiĩ nao. Maũndũ macio nĩmo matũma tũcererwo hanini. Tũgũtanyĩte kwambia ona thinacara, yes. Aha, na hihi kũringana na ũrĩa ũrona gũgĩthiĩ na mbere, mũndũ hihi ũkorererwo raini-inĩ ata gũgĩkinyĩria thinacara nĩ ekũgĩa na mweke wa gũikia kura? Mũndũ ũrĩa ũgũka yahĩtũkia, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna watho, tondũ tũtangĩkĩria. Koguo ya 11 no kũhinga tũkũhinga polling station, ũndũ bange namo werwo nĩ thaa 11, nĩ 11, hau nĩho tũrahingĩra, yes. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inoro TV. Toguo waigua maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kĩrigiti, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa ceceni itiganĩte thĩinĩ wa Kiambu County, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ngũcoke studio kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thank you muno Monica Kagoni na nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ririkana tugera tũgĩcokaga kũrĩ inyuĩ na andĩki arĩa angĩ othe a mohoro kũndũ gũtiganĩte nĩgetha tũkũmenyithie we mwĩroreri witũ nĩkũ guothe kũrahanĩka atĩa ũmũthĩ kwĩna ithurano cia wamũrani, na makĩria kũrĩa tũrakũrĩra maitho mũno nĩ kũu mwena wa Kiambu na kũndũ gũgwĩtwo Uasin Gishu, na no kena nginya Gĩthumo twĩkuo, twĩ nginya Siaya, twĩ nginya Embu, guothe gũtikũ tũtegũthiĩ. Na nĩngwenda kwaria nawe ndagĩka ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Maina Kangoma, o kiugo kĩmwe tu tũkĩarania. Andũ aingĩ nĩ arĩa marakenio mũno nĩ ũini waku na makaiga atĩ nĩ makena mũno nginya nĩ ũrĩa wa ũragĩgũthũngũtha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda gũtigana kĩo kĩmwe nĩgetha njoke thiĩ ngeke tũgakĩaria na Bishop. Ũinagĩra kũ? Reke njuge nĩ thiaga kũndũ tofauti. Ta rĩu Saturday ndarĩ kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Tikus kwa mũthuri wĩtagwo Kĩmamu. Rĩu ũguo weekend ĩyo ĩngĩ kũngĩ ũguo. Nake Jambo ũrakũdancĩra etagwo atĩa? Etagwo Wambũgũ Dancer. Wambũgũ Dancer. Thengiũ mũno. Na nĩ ndona nĩ ũkumagarĩtie, nĩ ũkũragĩrwo marebe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ. Wawerũ nĩ ũndũ wa mathaa matigĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere, no hihi kũhana atĩa? Aca gũtirĩ na ũru. No thayũ mũingĩ. Yes. No uge kiugo kĩmwe tu hihi. Ndirĩ na ũru. No gũthiĩ na mbere kũinĩra andũ a Inooro TV na eroreri arĩa ndĩrakorire manjĩndoragĩra last time, nĩ ndamageithia othe, akina Mwangi Kajim, mũrĩu mistaken warrior, na Ngai amarathime nĩ kũnyitagĩrĩra kũrĩa Meru. Asanteni. Kahinda kagĩtĩkĩre no mũine rĩngĩ, no ndikũmwĩra nĩ mũkũina rĩngĩ tondũ ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ithurano, no Ngai wa muoyo mũrathime na kũrĩa mũgĩthiaga kũina rĩ, mũrokĩina na mũkĩgĩe na kĩndũ kĩanyu gĩa kwĩikĩria mũhuko. Asante. Asante. Acio nĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kangoma. Maina Kangoma nĩ tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha agĩtũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ũngĩenda gũka kũina haha no kwandĩka wandĩkaga ndũmĩrĩri na tũgakũhe kanya onayo ũka kaina haha. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩhagio na gũtirĩ kĩndũ mũndũ etagio, no ũka ũkaheo kanya onayo ũkonania kĩheo gĩaku. Nĩ maũndũ nĩ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ithurano cia wamũrani na nĩkĩo tũrarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtongoria na nĩ atĩa tũngĩmenya atongoria arĩa tũrathura. Tũgĩthiĩ gũthurana rĩ, tũrĩthuraga ũ na tũrĩcokaga nĩ tũkwenda gũthurana nĩgetha tũtikanekore atĩ thutha wa wiki igĩrĩ kana wa mĩeri ĩrĩ mĩaka ĩtatũ na ĩtano ĩtarĩ ĩrathira tũkanjia kuga karĩa aya twathurire, na no ithuĩ twathire tũkĩrũgama tũgĩte mũthenya witũ tũgĩthura andũ arĩa matagĩrĩire. Nĩkĩo ũmũthĩ tũrarĩrĩria ndeto ĩyo na twĩna Bishop Gaca wa Njiriri. Bishop wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Nĩ njiguaga ndĩna gĩtĩo mũno ngĩkwamũkĩra gũkũ Inooro TV. Thengiũ mũno. Asante sana. Ũhoro waku? Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Jesu nĩ mwega, nĩ mwathani. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Nĩamenyereire. Ndĩrahunjia Jesu ngenete. Ndĩ mũhonoku. Asante. Nĩ ndakena nĩ gũka rĩngĩ gũkũ. Gũkũ nĩ mũciĩ gwitũ. Nĩguo nĩguo. Tũkenaga twĩ Inooro TV. Na tũcokagia ngatho nĩ SK Macharia, Royal Media, nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke ta gaka tũgoka haha ta ndungata cia Ngai tũkahota kwarĩria andũ aitũ na tũkahota kũmahe thayũ akĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Nĩ ndakena nĩwe nĩ ũndũ wa kũnjĩta o rĩngĩ. Ngai akũrathime. Na no ndĩyũria, no ngire guo ndĩyũria atĩrĩrĩ, na ta tũrikanie kanitha yaku. Rĩu ndungataga na makanitha ma Stewards Revival Pentecostal Church, ndĩ presiding bishop. Kanitha headquarter yakwa ĩ harĩa Outer Ring, Pioneer Estate, kũng'ethera Kariũmbangi South. Kanitha ũnyitanĩte na Total Petrol Station. Na rĩu ndĩkĩrĩ na makanitha maingĩ thĩinĩ wa Kenya yothe. Ũguo tũthiĩte guothe Eldoret, Busia, Nyĩrĩ, Murang'a, nginya Ngobu, kũu guothe nginya Narok, twĩnao nginya Maathai. Nĩ wega mũno, ndakena mũno nginya nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Thengiũ mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ ona ũngĩrora mundi ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ thaa ici nĩ ĩgiĩ ũteti. Nĩguo. Na gũcaria atongoria. Tondũ Kenya twathagwo nĩ atongoria ateti. Noguo. Tondũ ũteti nĩguo wathanaga. Tondũ political tũmĩte political class nĩyo yathanaga. Koguo andũ arĩa megũthurwo thaa ici nĩo magatua matua manene mũno matwĩgiĩ. Noguo. Ta mwaka ũgũka. Na ngwĩciria ndirona nĩngwenda kũigua woni waku kũringana na ũrĩa ũrorete ithurano cia wamũrani cia Jubilee nĩ hĩndĩ ciraingĩra mũthenya wa kerĩ, tondũ cia gatano nĩ ciakĩregire gũthiĩ na mbere. Ndiũ wonete mundi ihana atĩa? Rĩu reke njuge mundi yambĩrĩirie o twarĩkia gĩthurano, tondũ nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie campaign immediately twarĩkia gũthura thirikari ya Jubilee. Na no tũkĩrĩ na andũ angĩ a mwena wa ũng'ethanĩri, nao wĩra wao tũmetaga na gĩthũngũ opposition. Ũguo wĩra wao nĩ kũ-oppose. Ũguo na maũndũ marĩa mangĩkorwo me mega no mũhaka ma-oppose, tondũ nao nĩ marenda gũcoka ho nĩgetha mathurwo. Na no gũkĩrĩ angĩ nao ona thĩinĩ wa arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ kũrĩ angĩ nao nĩ marenda gũgĩthurwo tondũ matiathurirwo, na nĩ kũrĩ angĩ makiugaga kura itiaiganire, nĩ mathurĩtwo no kura ikĩaga kũigana, na andũ acio nao makĩrĩ o kuo. Na hihi nĩ kũrĩ amwe maragia maũndũ mega Nĩ kũrĩ angĩ mataragia maũndũ mega, nĩ kũrĩ marutĩte wĩra na nĩ kũrĩ matarutĩte wĩra, nĩ kũrĩ megũcokio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte na nĩ kũrĩ mategũcokio, na no kũrĩ mategũcokio ona marutĩte wĩra kũringana hihi na ũrĩa andũ makĩrĩ mwena ũrĩa makoragwo morotete. Tondũ ta rĩu ũngĩũka mwena wa Gĩthumo, ũthiĩ ũrũgame na kĩama kĩa Jubilee kũu ndũngĩthurwo tondũ andũ mathiaga na euphoria. Tuoka mwena wa Central Province nakuo o taguo. Rĩu no ũkĩagĩria atongoria aitũ na andũ aitũ, tondũ andũ aitũ matiũĩ kũhingũria maitho na kuona mbere na kũmenya nĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ magĩrĩirwo gũthura, tondũ andũ aingĩ ti atongoria ona tondũ ũkũmona kiugo kũ lead nĩ ũtongorie na aya angĩ makume thutha. No ũngĩkorwo wĩ ikinya ũtigĩte andũ arĩa ũratongoria ũrĩ o kũu, we ti gũtongoria ũratongoria andũ acio, we nĩ kũwalk ũrawalk, nĩguo tugaga ũguo. Na no tũkĩenda kwarĩria andũ. He handũ ndathire na nĩ ndakenirio nĩ mũndũ ũcio, ndimũĩ, handũ ndathiĩte mathiko na gũkũ mwena wa Banana, ndingĩririkana rĩtwa rĩa mũndũ ũcio, na korwo ndarĩ na kura yaku no ndĩmũthure. Augire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mũthure, no nĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra, ndikuga wĩra ti mũrute, wĩra nĩ mũrute, tondũ ndauga ti mũrute nĩ ngũhenania, tondũ gũtingĩagwo onakorwo no kĩoro gĩakĩtwo nĩ mũndũ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ auga kaũndũ. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ arĩ kuo rĩ, nĩ arutire wĩra, agĩaka barabara super highway tũgĩciona, tũracoka tũrauma hau. Nake Uhuru rĩrĩa arokire rĩ, araruta wĩra mũnene mũno, rĩu reri rĩu ĩrateng'era ihenya mũno na igatiga ĩ mũgithi ũratiga nginya ngari. No akĩona rĩu na akĩiguaga atĩrĩrĩ, ndenda na niĩ gwĩka manene gũkĩra marĩa mekĩtwo gũkũ, ũguo ndikwenda kuga gũtirĩ wĩra mũrute. Na nĩguo kũrĩ ona andũ aya mang'ethanĩire na arĩa me thirikari-inĩ, ũraigua makiuga gũtirĩ wĩra mũrute, gũtirĩ wĩra mũrute, gũtirĩ wĩra mũrute. No ithuĩ andũ rĩ, nĩ tũrona kwĩna wĩra mũrute, tondũ toguo mũndũ ũcio augire rĩ, ona kĩoro hatikĩrĩ o kĩoro gĩake, ona korwo no ũkĩage ũndũ ũngĩ rĩ, kĩoro nĩ gĩake. Ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ aitũ, ithuĩ tũrĩ ahunjia harĩ maũndũ twagĩrĩire gũthiĩ tũkĩaragĩria andũ, na ciugo icio thĩinĩ wa Hibirania 12 kamũhari ga 14, atĩ ũgerie na kĩo, gũtikanae mũndũ ndakanae kũnyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, kana gũke gũtonye mũrimũrũrũ ũtonye gatagatĩ-inĩ kanyu ũtũre ũmũtangaga. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Gĩthĩnji, nĩ kũritũ mũno, tondũ ũrĩa twĩkaga mũmenye rĩu tũgũthiĩ mĩaka ĩngĩ 5, na mũndũ ũcio wa mũthura ndũkahota kũmweheria, egũikara hau mĩaka 5. Ũguo no mũhaka tũmenye nĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ tũrathura. Nĩ kũrĩ angĩ moragaga arĩa angĩ nĩgetha moe wathani, na iũndũ iria hihi tũraiguaga, ũkaigua acio nĩ maiya mena baroti, acio nao meka atĩa, ũkaigua ithurano nĩ ciatĩrio. No nĩ ngwenda kũhe andũ hope na kũmomĩrĩria, mũtikagĩe na thĩna, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno andũ arĩa mahoyaga Ngai ta ithuĩ tũkĩre tũhoe Ngai, tũthaithane nĩ ũndũ wa bũrũri. Na bũrũri hingo ciothe ũthũkaga hĩndĩ ya kwaga atirĩrĩri bũrũri, andũ a kũnyitĩrĩra andũ na mahoya. Ona kanitha nĩ ũthiraga ũngĩaga andũ a gũthaithana. Nĩ tũkoragwo na intercessors thĩinĩ wa kanitha, na andũ acio nĩo manyitagĩrĩra kanitha. Naguo bũrũri naguo, nĩ tũkũneed andũ a Ngai marũgame mathaithane, na ndiũĩ views yako ĩngĩoyo ĩhana atĩa, tondũ niĩ nĩ njugaga ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ ititwaranaga. Ũguo niĩ nĩ ngoragwo ngĩ oppose mũno na nĩ woni wakwa wĩ mũtungatĩri, tondũ nĩ Ngai ũkũhete wĩra ũrute wĩra wa mwathani. Ũguo ndũngĩcoka gũthiĩ ningĩ kũrĩ andũ kũmahoya wĩra ũngĩ, tondũ Ngai nĩ akũhete wĩra. Koguo ũhoro wa ateti arĩa menda, atungatĩri arĩa mendaga gũtuĩka ũteti, ũndũ ũcio ndũwendo harĩ we nĩ ndũiguaga ũndũ ũcio ũgĩtwarana harĩ niĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũhe wĩra nĩ Ngai, na nĩ wĩra mũnene mũno, tondũ we ũrathikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga ũkera andũ aya. Na hĩndĩ ũraingĩra kũrĩa rĩ, no mũhaka ũrĩhakwo ndoro, no mũhaka ũrĩrumwo, no mũhaka ũrĩhũrwo, na nĩ ũkwĩrwo ndeto nyingĩ mũno igũtũma nginya ume wega-inĩ wa Ngai, na Ngai angĩũka no age kũmuona. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa Mathayo 5, atĩ gũkena nĩ andũ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Ũguo hĩndĩ ĩyo ũraikio kiugo gĩtarĩ kĩega, tondũ waingĩra kũrĩa no mũhaka ũrĩikio kiugo gĩtarĩ kĩega, no ũrĩturwo ngoro, na Ngai angĩgũkora ndũkamuona. Ũguo watiga wĩra ũrĩa Ngai akũnete, waingĩra wĩra-inĩ ũngĩ, nake Ngai agũcũthĩrĩria, Ngai ndangĩkena, tondũ nĩ akũnete wĩra ũrute na wĩrage andũ Ngai auga ona ũmakanagie, tondũ kiugo kiugaga ũkanie andũ, ũmere na ũmatare na ũmere ũrĩa Ngai arauga. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ, tondũ nĩ hĩndĩ tũrathurana, tũrorete ithurano ici ingĩ tũroka cia mweri wa 8, nĩ ngwenda gũkwĩra mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire kũrora. Tondũ andũ aingĩ matimenyaga nĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ wagĩrĩire kũrora. Mũtongoria ũrĩa wa mbere wagĩrĩire kũrora nĩ mũtongoria wĩna kĩoneki. Iyo ni maono. Mũndũ wĩna kĩoneki angĩtarĩria atĩa? Mũndũ ndarakineana kĩoneki gĩake. Akagania ngũmwĩkĩra kana no ti kanua, nĩ ũrore nginya ũmũrutie nginya mũciĩ gwake ũmũrehete ũguo. No ta rĩu ona mũtungatĩri nĩgetha ũhote gwatha kanitha wa mwathani no mũhaka wambe ũhote gwatha mũciĩ waku. Tondũ ũngĩhota gũgĩthiĩ ningĩ gũtuĩka atĩ we ũrathiĩ gwatha andũ kanitha na gwaku mũciĩ ndũhotete gwatha. Reke twambe tũkũrutie gwaku tũmenye gwaku ũikarĩte atĩa. Nĩ ũhotete gwatha nginya ciana ciaku, nĩ ũhotete gũikara wega we ta mũtungatĩri. Rĩu tũraria tondũ othe rĩu nginya tũrathura nĩ atongoria na nĩ atungatĩri. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa mbere nĩ mũndũ wĩna kĩoneki. Tũrore mũndũ wĩna kĩoneki he kũndũ egũtũtwara. Ũndũ wa kerĩ, wĩ mũtongoria no mũhaka ũgĩe na kĩndũ twĩtaga courage. Ũcio nĩ ũmĩrĩru. Nĩ njamba. No mũhaka ũtuĩke njamba nĩgetha wĩra andũ nĩ tũthiĩ nĩ gũthiĩ. Magĩa thĩna wĩho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ integrity, ndiũĩ tũkũmĩta atĩa, ũigĩrĩrĩki kana ũrũngĩrĩru, kĩndũ ta kĩu. No mũhaka ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no mũhaka he kĩndũ twĩtaga humility. Kwĩnyihia. Andũ aingĩ matinyihagia mũtongoria, mũtungatĩri matiendaga kwĩnyihia, ona mendaga gũka kanitha toro harĩa mbere. Yes. Rĩu nake ũcio ti mũtongoria mwega. Atongoria mũthemba mũndũ ũtangĩhota kwĩnyihĩria andũ ũcio tigana nake, tondũ ũcio ti mũtongoria. Mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũhaka ũkorwo wĩna strategic plan. Ndio ũkũmĩta atĩa? Iyo ni mũbango, mipango. Nĩ ũkorwo na ti gũbanga oro ũguo, nĩ ũkorwo ũgĩbanga harĩa ũrongoreirie. Nĩ kwenda mabangaga no ndarĩ na kũrĩa arorete. Ndarĩ na kũrĩa arorete. Ndathiĩ Nairobi, ndathiĩ taũni, no ndiramenya nginya njĩra ĩrĩa ngũgera njega na ĩgũtũma njigue nĩ ndakinya ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, strategy iyo ni mipango mikakati. Nĩ ũrenda gũtuĩka gavana nĩguo, nĩ atĩ ũrenda gũtuĩkĩra, nĩ ũrenda gũtuĩka mũmbunge, nĩ atĩ ũrenda gũtuĩkĩra. Tondũ tũgũthura mũmbunge ũcoke we nĩ kũrĩ mbeca ineanagwo nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwaka. Mbeca citũ ũgũtwĩkĩra atĩa nacio? CDF icio, mbeca icio ciothe ũgwĩka atĩa ta wĩ mũmbunge? Nĩ atĩa ũgwĩka nacio? Ũguo no mũhaka wambe ũtũhe kĩoneki gĩaku nĩgetha tũgũthure. Na mũndũ ũrĩa ũtatũhete kĩoneki ndũkagerie kũmũthura tondũ ndũramenya aroka gũtwĩkĩra atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no mũhaka ũkorwo wĩna mũndũ focused, mũndũ ndiũĩ na Gĩkũyũ nĩ muoroto. Ũgĩe na muoroto. Muoroto waku nĩ kĩ? Nĩguo nĩ tũragũthura. Muoroto waku woka gwĩtongia kana woka gũtungatĩra andũ. Rĩu mũndũ ũcio no mũhaka twambe tũrore. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũkwenda mũndũ ũkoparĩtaga na andũ. Iyo ni ushirikiano, mũndũ aranyitanĩra na andũ. Ndũĩ nĩ tũkuonaga okorwo kwĩ mathiko gwĩkĩ nĩ ũkaga itũra, ona hĩndĩ ya kwĩna mohiki na kĩ, na ĩkorwo ndũkaga nĩ hĩndĩ woka rĩ, rĩu we ndũratũteithia, ndũnyitanagĩra na ithuĩ, ona tũtikũnyitanĩra nawe ihinda rĩrĩ. Kĩu andũ manyite ũguo. Ũndũ ũngĩ nĩ honesty. Ũcio nĩ mũndũ kĩ? Mwĩhokeku. Mũndũ mwĩhokeku. Tũtingĩhota gũkwĩhokera mbeca icio ciothe, tũkwĩhokere mabilioni marĩa tũiguaga bilioni 40 iranengeranwo thĩinĩ wa county, tũcoke ũtuĩke atĩ we nĩ tũgũgũthura gavana. Aca, nĩ tũkũrega. Mũndũ ũcio nĩ tũkũrega. Commitment. No mũhaka ũtuĩke committed kũruta gũtungatĩra mũingĩ, na angĩkorwo we ndũrĩ committed, mũndũ ta ũcio tũtigũthura gĩthĩnji. Confidence. No mũhaka ũkorwo wĩna confidence ya kũigana. Andũ aingĩ wonaga nginya citaramenya kĩrĩa arenda. Ona kĩrĩa angĩ mathiĩte kũgeria. Nĩ ngwenda gũkwĩra we uge, ndiũĩ nĩ atĩ andũ maugaga wĩra waku no ũrathiĩ wega, ĩĩ no ndĩrageria. Mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ areka. Cia kuga nĩ kũgeria ũrageria. Nĩkĩ gĩkĩ ũrageria? Na andũ arĩa mathiĩte ningĩ gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Mũndũ ngwĩraga nĩ ngwetaga mũno mentor wakwa wetagwo Archbishop Gaitho. Anjĩraga atĩrĩrĩ, rũthingo rũrĩa ndauga nĩ ngũmomora no ngũrũmomora. Na akanjĩra ndũkanagerie okorwo nĩ wamenya ndũkũhota. Na ndũkanambie mbara ũtegwĩka atĩ rĩu mũgũtembea cianyu o ũkĩgeragia kengeria rita rĩrĩ nĩgetha andũ mamenye no hote kũrũgama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magathura. Mũndũ ũcio tiganai nake, tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ ndarĩ na confidence. Ndaramenya nĩkĩ arenda. Nĩ ndĩ kana gakwa kangenagia ona kagwĩte kanjĩra nĩ hetũkĩte, araũkararia nginya kĩndũ ũrona. Nĩ waigua mũgĩkũyũ akiuga mũndũ ũkararagia rũĩ atĩ angĩthererio nĩ rũĩ ndũngĩthiĩ kũmũcaria na kũrĩa kĩanda, thiĩ ũmũrore na kũrĩa, tondũ nĩ mũkararia, nĩ akararirie nginya ena confidence, ona agwĩte arĩ ona confidence. Nĩ tũkwenda andũ ta acio mena confidence. Ũguo nĩ mũndũ ũra instill nginya confidence kũrĩ andũ ake, and especially ta ihinda rĩrĩ kũrathiĩ ta gatĩrio gatĩrio rĩngĩ gatĩrio rĩngĩ, nĩ wagĩrĩire kũ instill confidence kũrĩ andũ aku arĩa makũrũmĩrĩire, tia kũmoraga ngoro mera rĩu nĩ Tũhotirwo rĩu anga gũthire atĩa? Wamera nĩ mũhotirwo, rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya waruo, nĩ ũgũtorio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ patience, ũhoro wa gũkirĩrĩria. Andũ nĩ mebundithie tũgũthura mũtongoria ũĩ gũkirĩrĩria, ti mũtongoria ũtarĩ. No mũhaka ũkorwo wĩ mũtongoria wĩna reasons makĩria ma 100 ũngĩhota kuonia andũ ũhoro gũkirĩrĩria nĩguo ndinathurwo rita rĩrĩ, to mũhaka ũgĩthurwo, no wae gũthurwo tondũ no ũke propaganda, ũikĩrio propaganda na wae gũthurwo, no nĩ wagĩrĩire gũkirĩrĩria. Na andũ aitũ tũmere ona rĩu kirĩrĩria toguo tũrakirĩrĩria ciatĩrio rĩ, tũrakirĩrĩria yona mwathani to tũkirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Twĩbundithie gũkirĩrĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ generosity, mũndũ wĩ mũtana. Tingĩgĩthura cingĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũtana ona ĩ mũndũ ũranyita ũguo kũmia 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 kũmia. No mũhaka tũthure mũndũ kĩrĩa ũngĩhota kũ build others nĩgetha mahote gũkũra, ti gũtuĩke atĩ we no we na ndũrahota, yani na kũ empower. Empowerment nĩ kũ delegate. Ti watuĩka ningĩ gavana, we nĩwe mwena wa finance, we nĩwe kĩ, we nĩwe wa environment, we nĩwe ũrorete rĩu mũndũ ta ũcio tũtikũmwenda. Tũrenda mũndũ ũngĩhota kũ delegate, ũkarekereria acio. Ona kanitha-inĩ ndũngĩhota kũngora atĩ niĩ nĩ niĩ bishofu, nĩ niĩ ndĩrahũra ndarama, nĩ niĩ ndĩrainithia, nĩ niĩ ndĩrathomithia kwaya, nĩ niĩ kĩ, nĩ niĩ kĩa treasurer wa kanitha. No mũhaka mũtongoria ũrahota kũ delegate na passion, mũndũ wendete wĩra ũcio, okorwo nĩ ũteti ũkorwo we ĩyo nĩyo passion yaku, nĩ wĩrirĩirie kũhana ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũtongoria ũrenda gũtuĩka mũtongoria mwega nĩ mũndũ wothe ũraikara maũndũ mothe aramaiga me positive, even in worst situation ingĩkorwo nĩ worst, we wĩikarĩte toguo rĩu ũrona maũndũ magĩthiĩ, we wĩikare hingo ciothe wĩ focused na kĩrĩa ũrenda kuona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ngwenda kuga mũtongoria mwega nĩ aikaraga agĩkenaga hingo ciothe. Ũgaikaraga ũrakarĩte ũburĩte na wĩ mũtongoria, andũ arĩa maragũthura nĩ megũgwĩtigĩra tondũ mekuona kaĩ we gũka gũtũhũra. Andũ arĩa makoragwo mathiĩte gĩthithi, no mũndũ ona ndaratheka, ona ndangĩcina gũkarigagwo nĩ aroka kũhana nĩ wĩra mwega. Ta rĩu nĩ ndoraga mũndũ ta president hĩndĩ ĩno bunge rĩ, twarĩ bunge-inĩ rĩ, rĩrĩa nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno maugagĩrĩria, nĩkĩ wonire agĩka? Ainire karwĩmbo kega mũno. Gũtheka athekaga mũno, nĩ inspire mũno, ona ndarĩ na ũru, nĩ gũtheka aratheka nginya ũkarigwo kaĩ president. Ũhoro ũcio nĩ watũmire njigue wega mũno. Na safari ya pamba aya maramugĩrĩria, no president no ũkena arakena. Ĩyo ĩronania mbica ĩrĩkũ? Mũtongoria ũtara mũtongoria nĩ mũkeni, nenda kũmuonia inyuĩ rĩ ũrĩa mũreka mũtireka wega na niĩ ndirĩ na ũru. Ona Obama ũngĩmũrora hingo ciothe arĩ ever smiling president, akoragwo akenete mũno. Ĩyo nĩ example njega mũno. Na rĩu ningĩ rĩ, mũtongoria ũrĩa ũkorwo mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũngĩhota kũ embrace na ahote kũ manage failures, cia setbacks iria tũrona, na ũkeyũria ciũria nyingĩ, nĩkĩ nĩkĩ kũrathiĩ ũguo? Maita matano ũkeyũria nĩkĩ gĩatũmire tũrũe 2017, nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe mbara, nĩkĩ gĩatũmire gũthiĩ ũguo? Wambĩrĩrie kwĩyũria ciũria cia mũthemba ũcio, na warĩkia kwĩyũria ũguo rĩ, then nĩ ũkũhota kũmenya ũrĩa bũrũri ũgũikara. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũngĩhota kũ make decision, ũka apply lessons cia maũndũ marĩa mahĩtũkire. Nĩkĩ gĩatũmire tũrũe? Nĩkĩ gĩatũmire bũrũri ũhane ũguo? Toguo wonire president maikara thĩ na deputy president, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwarĩ ũthũ mũno na rũrĩrĩ rwa Kalenjin, no ũmũthĩ ũyũ ndũrĩrĩ icio ona arĩa angĩ nĩ kũrakara marakaraga tondũ Kalenjin na Gĩkũyũ nĩ magĩire ndũgũ. Na rĩu ndũkaigua ndeto ĩrĩa yarĩ na kũrĩa Rift Valley, tondũ gwakinyaga hĩndĩ ya ithurano ũgakora andũ aitũ nĩ kũrĩra mararĩra. He mũndũ waugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ira rĩ, geria gwĩka kaũndũ ũmũthĩ, kaũndũ different, nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ mũkenu. Ũguo nĩ ngwenda kuga angĩkorwo ira ndũnakena, angĩkorwo ndũnakenio nĩ ithurano ũguo irathire ira, ũmũthĩ geria gwĩka kaũndũ kangĩ different gagũtũma ũkene. Gagũtũma ũkene. Haya, Bishop, no tũrathiĩ tukĩroraga ũhoro wa ikĩro iria atongoria arĩa tũrathura ciagĩrĩire gũkorwo ihana, na kwĩna ikĩro nyingĩ mũno. No igua mũtongoria agĩrĩire gũkorwo ahana atĩa? No reke nyambe ngũrehere maũndũ marĩa maranginyĩra ma hi na hi. Ithurano cia gũkũ kaunti ya Nairobi cia kĩama kĩa ODM nĩ ciatĩrio rĩngĩ. Ndĩragũcokera ũguo ngwĩre atĩ ithurano cia ODM cia Nairobi nĩ ciatĩrio rĩngĩ na mũthenya mwerũ nĩ ũgũtangathwo. Na akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo mũtongoria wa maũndũ ma ũkinyanĩria wa kĩama gĩkĩ ũgwĩtwo Philip Etale arauga atĩ nĩ megũkorwo magĩtangatha mũthenya ũngĩ wa ithurano icio cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ciarĩ ciĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ciatĩrio nĩ ũndũ wa ihĩngĩca citangĩhota kũgirĩrĩka. Na njoke ngũtware kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Migori. Migori maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũgavana rikana kũndũ kũu nĩ kũhiũhĩte mũno maumĩrĩra ma magĩtangathwo, na ndĩrona mũmbunge wa tene Ochilo Ayako nĩwe ũtongoretie arĩ na kura 29,000 na kura 265 kana ma 65, na arũmĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkuo kana gavana wa ihinda rĩrĩ ũrĩa wĩtagwo Okoth Obado ũrĩa wĩna kura 18,703, na acio angĩ mũndũ ũgwĩtwo Annie Nyanga Anyanga arĩ na kura 89, nake Paul Otiambo arĩ na kura 204. Ngũcokia kũu Migori ngwĩre ũrĩa gũkũhanaga nĩ kuma na ũhoro ũcio wa ngahĩha, na nĩrona mbica icio ũrona TV-inĩ yaku thaa ici atĩ nĩ kuma na ũhoro na ngũririkanie ngwĩre atĩ nĩ kuma na maũndũ maingĩ mũno maima kuo, na nĩ gwacoka gwatangathwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ochilo Ayako nĩwe ũgũtongoretie maumĩrĩra make kana maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũgavana mwena ũcio wa Migori. Na icio ũrona nĩ mbica ciaherira kuma na thĩna. Na ririkana ĩyo nĩ kuma gĩcigo kĩmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge kĩa kũrĩa mwena wa Rongo. Na ririkana gũkũ Rongo nĩkuo Ochilo Ayako arĩ mũmbunge wa kuo na hau kabere, na nĩwe ũtongoretie kana nĩwe woya kura nyingĩ mwena ũcio wa Migori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongo constituency na kura 29,000 kura 29,000. Nake mũndũ ũgwĩtwo Okoth Obado ũrĩa nĩwe gavana wa mwena ũcio wa Migori thaa ici aima na kura 18,000 gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Rongo. Tũgũthiĩ tũkĩroraga icigo ici cia ũmbunge cia kaunti ya Migori nĩgetha tũmenye nĩ ũkũiyũkia tigiti wa ODM kana tigiti wa kĩama kĩa ODM kũrũĩra gĩturwa kĩa gavana kĩa mwena ũcio. Njoke ngũcokereria ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere mwena wa Nairobi ithurano cia ODM cia kaunti ya Nairobi nĩ ciarĩkia gũtĩrio, na mũndũ ũmwe kana mwandĩki mũnene kana mũndũ ũheanaga mohoro kuma mwena ũcio wa ODM ũgwĩtwo Philip Etale nĩ arĩkia kuga atĩ nĩ megũkorwo magĩtwĩra mũthenya ũrĩa ithurano icio cia ODM cia kaunti ya Nairobi cigũkorwo igĩtabanio. Tũrathiĩ na mbere twĩkũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte. Ririkana ũmũthĩ kwĩna ithurano cia wamũrani kaunti citiganĩte, na ririkana no tũgũthiĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa twakwĩra kũu nĩ andũ nĩ manjirie gũikia kura ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkwarĩtie mwena wa Gĩthumo kama Francis Gachuri atwĩra kũu nakuo kura nĩ cianjirie gũikio, na tũgũthiĩ tũkĩgeragia kũnyitanĩra nao ona ũrĩa kũra kana o ũrĩa ndeto ĩrathiĩ ĩgĩtũkinyagĩra. No toguo waigua ndakũhe maumĩrĩra ma Rongo constituency kana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongo kĩrĩa gĩ kaunti-inĩ ya Migori, na Ochilo Ayako ahota kũiyũkia kura 29,000, nake mũndũ ũgwĩtwo Okoth Obado aria kura 18,000. Macio nĩ marĩa maratũkinyĩra gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Bishop, na no tũrathiĩ na mbere kũrora nĩ ikĩro irĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa na atongoria kana hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũikia kura. Atongoria aya mokaga makanitha aingĩ nĩ akristiano, nĩkĩo tũmaga ateti makorwo na maheni na ona henania korwo arĩ o mwega. Rĩu ona nĩ njĩraga andũ akwa kanitha ndikuga tũtikũmahe marie tondũ amwe nĩ acirika aitũ a kanitha, no harĩ ũndũ njĩraga andũ mũtikanareke mũtikanetĩkĩre kwĩhĩtithio nĩ mũteti hĩndĩ akarũgama uge nĩ mũgathura muoya moko igũrũ ũguo nĩ mwarĩa mwĩhĩtwa. Ũguo nĩ ngwenda mwĩmenyerere mũno makanitha-inĩ ateti arĩa maroka. Na rĩu ningĩ ona nĩkĩo ũrona mathĩna maya makĩingĩha mũno, na he ciugo cia Ngai ikoragwo i thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges atirĩrĩri bũrũri 9, na ũngĩthoma chapter ĩyo yothe nĩ ũkuona he mũndũ wetagwo Gideon. Gideon atirĩrĩire ciana cia Israeli makĩria ya mĩaka 40. Gideon nĩwe wathire harĩa akĩrwo ũrore andũ arĩa megũka arĩa megũkunda maĩ mainamĩrĩire na arĩa megũkunda na guoko, nĩwe ũcio? Nĩwe ũcio. Ndĩrona nĩ ũthomaga maandĩko. Na 40 years arĩkia gũtungatĩra andũ, arĩ one of judges, arĩ ũmwe wa atirĩrĩri bũrũri. Arĩkia ũguo rĩ nĩ arĩ na atumia aingĩ mũno, nĩaciarĩte ciana 70. Ngũtinia hanini nĩkĩ gĩtũmaga kĩrĩkanĩro andũ arĩa Ngai endete mũno gũtirĩ warĩ na ũmwe? Rĩu nĩ kũrĩ ndũĩ matiakĩrĩ ahunjia, ndiũĩ nĩ raini ĩrĩkũ ũgereire. Bible yugaga atĩrĩrĩ, no he raini ya mũtungatĩri ĩ mũthĩnjĩri Ngai na kwĩ raini ĩngĩ ya mũteti. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ gũtiarĩ ũguo kuma kĩambĩrĩria, Ngai ombĩte mũthuri na mũtumia, no nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro cia andũ rĩ nĩkĩo Musa etĩkĩririe andũ ũhoro wa ndigano, no ndigano ya mũthuri na mũtumia Ngai nĩ amĩthũire. okire ona Jesu nĩ okire na akiuga ũguo ũguo nĩ mũndũ wothe kwanja mũrori wa maũndũ ma kanitha agĩrĩire gũkorwo mũthuri wake wa mũtumia ũmwe. Atĩgĩcoke harĩa ha Gideon. Gideon rĩu nĩ akĩtigĩrĩire bũrũri wake kahinda ka mĩaka 40. Mĩaka 40. Arĩ na ihĩĩ 70 rĩu ciake andũ aya na atumia aingĩ. Okay. Now haha harĩ na ũmwe wetagwo Abimelech. Abimelech rĩ nake arĩ wa thuria. Ũguo nĩ kuga atĩa? Thuria ĩmwe ya nĩ concubine, one of the metagwo thuria kana hihi akĩrĩ mũndũ wake ndungata yake ya mũtumia wake kĩndũ ta kĩu. Na nĩ ũkuona Abimelech rĩrĩa ithe arĩkirie gũkua rĩ athire agĩkora mamawe na andũ a nyũmba yao arĩa rĩu makĩrĩ a nyũmba ya nyina nĩgetha mamũ support. Na macokire magĩthiĩ makĩoya mbia uncles ciake makĩoya mbia ciarĩ thĩinĩ wa hekarũ tondũ Gideon akĩrĩa Abimelech Gideon akua rĩ andũ aya macokire kũhoya ngai cia Baali. Ũguo mathire makĩoya cekeri 70 thĩinĩ wa nyũmba ya Baali magĩthiĩ makĩhe andũ marĩ andũ arĩa oru biũ magĩthiĩ makĩũraga Abimelech akiũragithia amũrũ wa ithe othe nĩgetha oe wathani. No nĩ harĩ kamwe tu gatigarire getagwo Jotham. Na Jotham ũrĩa ekire nĩ kũrorire tondũ aya othe moirwo na makĩũragĩrwo handũ mahiga igũrũ othe nĩgetha oe wathani atigwe iki. Na Jotham kora rĩ athire handũ kĩrĩma-inĩ kĩa Gerizimu nĩguo maandĩko maugaga na akĩra andũ atĩrĩrĩ anĩrĩire ta thikĩrĩriai andũ na mũnjigue mĩtĩ nĩ yaumagarire ĩthiĩ ĩgacarie mũthamaki. Yathiĩ gũcaria mũthamaki nĩgetha ĩitĩrĩrie ĩ mũtĩ ũtuĩke mũthamaki ũthamakĩre mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩthaka. Yaumagara yathire ĩgĩkora mũtĩ ũmwe wa mbere wetagwo mũtamaiyũ. Mũtamaiyũ ndũgĩtuĩke mũthamaki witũ. Mũtamaiyũ ũkiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndingĩhota gũtiga ũnoru wakwa ũrĩa ũtũmaga andũ makene na Ngai akene nĩgetha niĩ ndĩmũtungatĩre. Ũcio mũtĩ ũkĩrega. Mĩtĩ ĩgĩthiĩ ĩgĩkora mĩtĩ magĩkiumagara ningĩ magĩkora mũkũyũ. Mũkũyũ nake akĩrwo mũkũyũ tũrenda ũtuĩke mũthamaki witũ wa mũtitũ ũtũthamakĩre. Mũkũyũ nake naguo ũkiuga atĩrĩrĩ ndingĩtiga mũrĩo wakwa ũrĩa ũtũmaga na ngũyũ ciakwa iria itũmaga andũ makene ndingĩtiga. Mauma hau rĩ magĩkora thabibũ. Mũthabibũ ndũtuĩke mũthamaki, mũthabibũ naguo ũkĩrega ũkiuga niĩ ndingĩtiga thabibũ ciakwa ndibei yakwa njega nĩgetha ngamũthamakĩre. Marega rĩ nĩguo mathire magĩkora mũndũ ũgwĩtwo mũtare. Mũtare akĩrwo ndũtuĩke mũthamaki. Bible yugaga atĩrĩrĩ mũtare ũkiuga atĩrĩ nĩ ndetĩkĩra ũguo na ndwarĩ na ngarari nyingĩ. Ũngĩthoma maandĩko nĩ ũkũigua ona ũcio ndwarĩ na ngarari nyingĩ. Waugire atĩrĩrĩ ĩyo nĩ atirĩrĩri bũrũri 9 kamwari ga 15 naguo mũtare ũcio wa gĩthaka-inĩ ũgĩkĩra ĩyo ĩngĩ atĩrĩ kũngĩkorwo ti itherũ nĩ mũkũnjitĩrĩria maguta tuĩke mũthamaki wanyu ndĩmũthamakĩre rĩ gĩũkei kũrĩ niĩ mũtũre mwĩhokete kĩĩruru gĩakwa na kũngĩkorwo ti ũguo mwaki ũrokiuma mũtare-inĩ ũyũ wa gĩthaka ũcine mĩtarakwa ya Lebanoni ũmĩnine biũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũtare ũgĩtĩkĩra ũgĩtuĩka mũthamaki na ũkiuga atĩrĩrĩ mũnjĩtĩkĩrie njikarage igũrũ rĩanyu ndĩmũhumbagĩre na kĩĩruru gĩakwa. Na mũtare rĩ nĩ ũrĩ mĩigua na ndũrĩ kĩndũ umagio nake na ũngĩthiĩ gũthaka na mũtitũ nĩ ũtarũragwo nĩkĩ nĩ mũtare tondũ nĩ ũrĩ mĩigua nĩwe mũthamaki wa mũtitũ. Na mũtitũ watua kũhĩa rĩ ũcinagwo nĩkĩ nĩ mũtare tondũ nĩguo wĩikarĩire mĩtĩ-inĩ yothe ũthiaga ũtambĩte ũguo ũguo nĩguo mundagia gĩthaka gĩgathira. Ta tũthomithie rĩu kuma rĩrĩ kuma harĩa mũkũyũ warega rĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Mũkũyũ nĩ warega gũtuĩka mũthamaki. Ũcio nũ? Kwĩna mũndũ nĩ mũndũ mwega mũno ũcio. No nĩ igua nĩ arega nĩ mũndũ wĩna umithio. Mũthabibũ nĩ mwega wĩna kĩndũ ũngiuma. Mũkũyũ nĩ ũrutaga ngũyũ ũguo wĩna kĩndũ kĩega ũngiuma. Mũtamaiyũ wĩna kĩndũ kĩega ũngiuma. Ũguo tũratiga andũ arĩa ega tũgathura andũ arĩa oru tũgũthura mĩtare nĩho ndorete. Twathura mĩtare mũrĩũkaga mũgacinwo inyuothe mũgathira. Na nĩho kamũndũ gaka gacokire gakiũra gakiuga atĩrĩrĩ ũngĩthoma nĩho ĩĩ augire atĩrĩrĩ verse 19 ngũkiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio mwĩkĩte Jerubabeli nĩwe warĩ Gideoni etĩtwo ũguo tondũ nĩaunangire igongona cia Baali na nyũmba yake ũmũthĩ angĩkorwo ũndũ ũcio mweka nĩ wa ma ona ũtuĩke wa kĩhoto rĩ gĩkenerei Abimeleku. o nake akĩmũkenagĩre inyuĩ. No kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, mwaki ũrokiuma harĩ Abimeleku ũcine andũ a Shekemu ona nyũmba ya Milo ũmanine biũ, ona ningĩ mwaki ũrokiuma harĩ andũ a Shekemu ona kũu nyũmba ya na ndakwĩra aninire mĩaka 3 ngũkĩgĩa thĩna mũno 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 tondũ mathurire kĩ mũtare. Koguo tũngĩtia tũthure mũndũ mũru nĩ twethĩnia nĩ mwathira. Rĩu mwa twagĩthura bũrũri ũyũ tũthure no igua kwĩna andũ ega mũno no tio tũrenda gũthura. Na nĩkĩo Jothamu arauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũndũ ũcio mweka nĩ wa ma nĩ wega thamakĩrwoi. Na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ arĩa mũrathura nĩ andũ a ma nĩ wega rekei mamũthamakĩre, no okorwo nĩ mĩtare mũrathura mweterere muone andũ acio megũtuĩka mĩaki. Na nĩ wonire matwakĩria mĩaki na gũkũ kũrĩa kũngĩ, ona atongoria mũrona makĩruta mbara na gũkũ, na no tũramathura ũgakora nĩo tũrenda tondũ andũ mendaga andũ arĩa mahurigan, andũ arĩa nĩo mũrathiĩ gũikĩria kura, no ti andũ mena thayũ, andũ mena ũigĩrĩrĩki, andũ mangĩcokanĩrĩria andũ. Ũguo mũrathura mĩtare, na niĩ gũkiuga okorwo nĩ mĩtare mũgũthura nĩ wega. Naguo ũgwati ũrĩa mũrĩonaga mũtikanorie mũndũ kĩũria, ũguo twĩmenyere nĩ andũ arĩkũ tũrathura. Na nĩ wagĩtwĩra ikĩra iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa na mũtongoria. Ona ta rĩu ũngĩthoma ndeto nĩ ũkuona acokire kũragwo. Abimeleku oragire athire kũhingĩra andũ nginya andũ kĩnyũmba-inĩ. Nĩkĩ kĩgeragwo kũndũ atĩ arekia mũtumia wene? Nĩkĩ kaĩ arĩ kĩmũndũ kĩmaramari? Na Abimeleku ũyũ rĩ acokire kũragwo nĩ mũtumia athiĩte gũthiĩ nyũmba-inĩ, no nĩ atuĩka mũtare nyũmba-inĩ ndaya ũguo macine amanithire nyũmba-inĩ ĩyo, mũtumia akĩrekia thĩo ĩkiuma igũrũ yumĩte igũrũ ĩkĩmũhehenja, oragirwo nĩ mũndũ wa nja, nĩguo maandĩko marauga thĩinĩ wa kamwari ga 53, akĩmũhehenja agĩkua. Koguo ona mũtongoria nĩ kwenda akorwo ekindĩrĩte na akorwo atarĩ mwega. Nĩ tũkwenda mũndũ mwega na tũtigathure mĩtare, tondũ twathura mĩtare no igua wetĩkĩrio ũkiuga ndĩrĩũka igũrũ rĩanyu, na no igua nĩguo thecaga mũndũ, nĩwe mũthamaki wa mũtitũ, mũrĩithia ũkaharwo ũgatemwo ũkau. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ gũkũ maihũrĩte irema magũrũ kũrĩa gĩthaka-inĩ kũrĩa mararĩra. Kamau no igua gĩthomo kĩa mũndũ. Ĩĩ thomete mũno Njoroge, na ngenete ngoro-inĩ yakwa reke ngwĩre, tondũ ndingĩthura mũtare kana mĩtare nĩndamĩigua atĩ mĩtare ĩcinaga gĩthaka, mĩtare ndĩkũragia, nĩ gũthũkia thũkagia. Thengiũ mũno Bishop, ndigagũconora, mĩtare ndingĩmĩenda. Ndũgathure mũtare, thura kĩndũ kĩega. No rĩu andũ arĩa ega nĩ maregaga, nĩũraigua mũtamaiyũ nĩ warega, nĩũraigua mũkũyũ nĩ warega, rĩu na mũthabibũ nĩ warega, mũtare wetĩkĩra, mũtare wetĩkĩra. Rĩu mĩtare nĩyo andũ aingĩ mathuraga, nĩo matuikagĩria mĩaki, ũgakora mbara na gũkũ kũrũirwo, ũgakora andũ nĩ marutũrũrirwo kwao. No nĩ tũgĩthome na marĩa tuonete nĩgetha tũthure andũ mena ũigĩrĩrĩki. Thengiũ mũno, ndigũkũria kĩũria o rĩngĩ kwĩra no atĩ ngoro nĩ yaiganĩra. Thengiũ mũno. Nĩndathoma kĩu kĩa mũkũyũ, mũtamaiyũ na mũtare na mũthabibũ. Andũ arĩa ega makarega kũrũgama iturwa-inĩ cia ũtongoria, tũthurage mĩtare. Koguo mũndũ akorwo wĩ hau na nĩũraigua bibi wĩna ũndũ ũcio wa gũtongoria na wĩ mũndũ mwega, umĩra tũkũnengere ũtongoria tũtige gũthura mĩtare. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, kana gĩkĩ nĩkwenda kuongerera Na gũtirĩ mũtare mwega. Thengiũ Njoroge. Haya, twĩrane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ.